Ciumia 2 thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome kũhithũria itua rĩake rĩa kũũria maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC maingĩre rũhonge-inĩ rwa magoti na kũrũtabanĩria ũthuthuria. EACC nĩ ĩkĩrĩte mũkonde gũkorwo yambĩkĩte ũthuthuria ũyũ honge-inĩ itiganĩte cia magoti nĩguo kũng'ethanĩra na kũhukia ciĩko ciothe cia ngukumio magoti-inĩ. We are looking more broadly at the judiciary as a whole. So should we find anything, we will take the necessary steps that need to be taken to bring these people to justice so that we combat corruption within the judiciary. So I can assure you that our teams are on the ground and gathering whatever information that we can get, especially in these three stations that the Chief Justice mentioned to us. Agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa EACC Bishop David Oginde augĩte mambĩkĩte ũthuthuria ũyũ honge-inĩ ithatũ cia magoti iria mũcirithania mũnene amoririe mambĩrĩrie nacio thutha wa gũkorwo igwetetwo na njĩra nene ta gũkorwo ikuruhanĩtio na ciĩko cia ũheani wa mahaki nĩguo gũkinyanĩria matua ngũrani macira-inĩ matiganĩte. In particular, there are three stations that she had received reports that were seemingly, allegedly notorious for taking, where people are taking bribes. So where there are people who are culpable, whether they are supposed to be taken to the JSC so that a tribunal is set up, especially for judges, that will be done. Where there are officers that are not in the, are not either magistrates or judges, those people then will be taken straight to answer the cases. Ekwaragio hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa mathomo ma ũigĩrĩrĩki marĩa marĩtabanagĩrio thukuru-inĩ wa thirikari wa Kabete, kũrĩa okĩrĩire mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo na mũtugo wa kũruma na gũkĩrĩra atongoria nenda-inĩ ta gũkorwo magĩte mĩtugo kuona ona nĩ mũgarũ na ũndũire na mĩikarĩre ya gĩtarũ kĩa Afrika. And it is a negative culture. Whatever you say about it, it can only destroy our nation. And so I'm personally concerned that this is a trend that is building within our country, where young people can stand up and insult adults, insult their mothers, their fathers, their leaders at different levels. It is not something that we should encourage. Oho Oginde nĩ orotire atongoria kiugo nao makoretwo moete mwerekero ũyũ wa irumi, ũndũ ũrĩa nĩ kĩonereria gĩa gũtharara kwa mĩtugo na ũndũire iria ciendekithĩtie atongoria gwĩkua na njĩra ya gĩtĩo, gũkũ akĩũria kũgĩe na ũnyitanĩri nĩguo gwetha njĩra cia gũthaitĩra kwĩhĩrĩria kwa irumi ici. Decorum is one of the things that builds a society. You know that a society is collapsing when people begin to lose decorum. Even in your own home, if people are using bad language and foul language and fighting one another, you know that that family is on its way to a collapse. Thukuru ĩyo ĩrugũrĩtio nĩguo kũheanaga mathomo ma ũigĩrĩrĩki ũndũ ũmwe na njĩra cia kũng'ethanĩra na ciĩko cia ungumania, na mathomo macio marĩtabanagĩrio thukuru-inĩ wa thirikari wa Kabete. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.